Yes. Yes, Njoroge, tũingĩre magathĩti. Na nĩ twacererwo nĩ mũirĩtu witũ wa digital, ti harĩa atangĩũka haha ndarĩ na microphone andũ mamuone wa digital, etagwo Winnie wa digital. O Winnie wa digital. Ĩ, na nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, tũkoragwo live rĩu 24/7 harĩa Inoro TV. Ũngĩkorwo hihi he kaũndũ tũraigĩte ira ndũnakona rĩ, nĩyo ũgũthiĩ o harĩa YouTube live, ũcokie mũkwa thutha. Kila kĩndũ kĩha Kĩ hau. Kĩ hau. Thengiũ Ĩ, mũno. Na timu ya digital nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno. Rĩu nĩ yatigĩrĩire atĩ arĩa matindaga makiuga tũtirĩ tũroka tũtarĩ kuo rĩ, rĩu thaa ici twĩ kuo throughout. Mathaa mothe, mathaa 24. Wenda nginya kuona hosana nĩ nyĩmbo irĩkũ ciuma kuo rũcinĩ, nĩ ũgũcikora thĩinĩ Ũngĩenda gũthoma wa kũrora Kamau athomire mohoro ma Tuesday atĩa. Tuesday, Tuesday ndathomire mohoro. Ĩ, ndarĩ gũkũ kana nĩ ndang'irang'iraga ũkũmakora hau. Wachira harĩa thĩndĩgua rĩ, Wachira, Wachira ĩ thĩndĩgua nĩ atũgeithia. Njĩrĩga kuigua kiugo kĩu tene. Nĩguo. Kũng'irang'ira. Haya, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, tondũ Ĩ, ngathĩti ya tondũ Daily Nation Wachira nĩ etereire mũno. Ĩ, andũ nĩ metereire ngathĩti. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, we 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 kwahota kũnyitana kidogo. Nĩ gũkũnyitana ti kidogo, nĩ hanene. Tondũ mũndũ ũkũhagũrwo, Njoroge rĩ, kũu nĩ Nĩ ũndũ mũnene. Ũcio tondũ mũthuri ũyũ ũtongoragia taũni ya Nairobi ũgwĩtwo Johnson Sakaja rĩ, Ũyũ wenyita rũthĩa. Ũyũ wenyita rũthĩa nĩ ũndũ wa kũhahũka rĩ, ĩ, tondũ mũndũ ũngĩnyita rũthĩa tũhũ rĩ, arĩ kũhonokio mwaka mũthiru, akĩhonokio nĩ President William Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga hĩndĩ ma MCA a Nairobi mamũkorete na kĩbũi. Rĩu rĩ, mwaka ũyũ naguo nĩ ahonokio rĩngĩ nĩ President William Ruto. Ĩke mũnyaka atĩa Sakaja? No rĩu ma MCA maraiga atĩrĩrĩ, ona Ruto oka mwena waku kweria gũteithia gũthondeka Nairobi rĩ, ithuĩ tũgũkũinũkia. Waithera wa Chege, nĩ tũthiĩ page 4 na page 5. Waithera wa Chege nĩ MCA wa Nairobi kuma kũrĩa South B, na nĩwe deputy minority leader. Okĩte na kĩbũi, aroiga rita rĩrĩ Sakaja nĩ ũrathiĩ. It is a matter of when, not if. Na araiga atĩrĩrĩ, Waithira wa Chege ũyũ, deputy minority leader, araiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twende kĩrĩa kĩratũmire thirikari yũke gũteithia Sakaja rĩ, nĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ kũmenya wĩra ũrĩa wĩ wake na kĩrĩa gĩatũmire athurwo nĩ andũ a Nairobi. Ũguo Sakaja eka ũguo ĩ, ũtanakorwo nĩ MCA ĩ, ũricaini wehere wabici ĩyo, tondũ we ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ gavana. Nĩ ũremetwo nĩ wĩra, ũngĩneana atĩa wĩra waku kũrĩ thirikari nene? Njoroge wa Gĩthĩnji, Oi. harĩ MCA 85 a Nairobi rĩ, MCA 80 marenda Sakaja inũke, atano tu no aratinda nao na haha Riverside. Nĩ agĩire wabici ndiũ kana nĩ ya kĩrĩa ĩkoragwo rĩrĩ, ĩkoragwo na haha Riverside, nĩ watindaga with a clique of MCAs, a clique of MCAs matindaga nake na haha Riverside. Ndagatungata, ndakaruta wĩra Nairobi, ndakona MCA yangĩ. He MCA ũkoragwo gũkũ Kĩrĩrĩcua, na Kĩrĩrĩcua ti hau na haha i. Nĩ gũkũ tũrĩ, nĩ kĩanda nĩ na haha kĩanda. Nĩ haha kĩanda i. Robert Warika karũke Arai. harĩa i. Ĩ, gũkũ nĩ Araiga Kilimani. atĩrĩrĩ, tũraigua tũngĩnengera ngavana mĩaka ĩngĩ 100 rĩ, 1000 rĩ, ndarĩ handũ angĩcenjia Nairobi. Ũguo rĩ, He does not have the capacity to run the city. Na ngwĩciria nĩtũrĩcaria mũthuri ũyũ tũmũrie ciũria ici, tondũ rĩrĩ, he's the one now supposed to answer the question. Tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũnene andũ manegene gũkũ gwaku Nairobi? Nĩkĩ kĩratũma andũ manegene nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna na kĩna na kĩna? Reke Njoroge ambe ahagũrwo. Ambe ahagũrwo. Reke ambe ahagũrwo. Andũ ma MCA 80 magĩsupport rĩ, wamũrehe haha ũkwĩra woka kũmũcomonya. Kũmũthambia. Woka gũthambia. Oh, Mũndũ yeah. ũyũ, You are right. mũndũ ũyũ nĩ arakarĩtie andũ a Nairobi, nĩ arakarĩtie atongoria a Nairobi, agathiĩ kwĩhithania nĩguo maroiga atĩ nĩ partnership mathondeka na thirikari nene, no nĩ kũgũta aragũtarĩte wĩra-inĩ, nĩ wĩra wa mũrema. Joyfrey Majiwa nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Baba Dogo. Arĩ mayor. Arĩ mayor. Ĩĩ. Jeffrey Majiwa, eh? Nĩngũririkana ndĩ mwanake Araiga arĩ nĩ mayor. manjĩtie kũngania thaĩri cia kũhagũra gavana. Na rĩu maraiga atĩrĩrĩ, we are going on with the signature collection because the governor has not implemented what we agreed upon last year. No ririkana hĩndĩ atuire nĩ kũhagũrwo rĩ, Ĩĩ, nĩ. etirwo haha thingira wa iregi nĩ president. Agĩcoka akĩguthũka kwĩ baba. Ĩĩ, etwo nĩ president, akĩra atĩrĩrĩ, akĩra ma MC atĩrĩrĩ, maũndũ maya mũranegenaga nĩ ngũmahi Nĩ ngũmahingia. Na mamwe ma maũndũ macio rĩ, marĩ basarĩ, mau mangĩ rĩ, marĩ gũtheria taũni, marĩ gwaka barabara kũrĩa wondi, marĩ kũgĩaga gĩikaro na MCAs. Handũ heke ũguo, ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga atĩrĩrĩ, Governor Sakaja is still inaccessible ndakinyĩrĩkaga as he is always at Riverside and he only works with a clique of MCAs. MCAs atano tu nĩo Nairobi. Aretetera. MCA atano nĩo Nairobi. Nĩ etetera. Atindage nao. Orio cira nĩ ũrĩa araiga. Arauga atĩa gavana? Araiga atĩ Nairobi ĩkoragwo na andũ makĩria ya milioni 7. Agĩthurwo nĩ ũyũ ũguo. Ĩĩ, na akaiga atĩrĩrĩ, mbeca iria maneagwo kuma gwĩ thirikari nĩ nini mũno, na mbeca iria mathũkũmaga nĩ nini mũno kũringana na mabataro ma taũni nene kana city ta Nairobi. Agĩthurwo nĩ ũyũ ũguo. No a MCA maraiga atĩrĩ, no noguo ũratwĩra Sakaja, ũguo ithuĩ tũtirona, tũrona rĩrĩ mũndũ ũremetwo nĩ wĩra. Maũndũ nĩ merĩ, Sakaja, nĩguo werwo nĩ Waithĩra wa Chege, wehere kĩu gĩtĩ kana ũhagũrwo. Ĩni tondũ arerwo atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, araiga atĩ mbeca iria nengeragwo kuma iria igayagwo nĩ thirikari gwĩ county rĩ, nĩ nini gũkĩra iria ndĩrona ndĩrabatara, na mbeca iria ndĩrathũkũma ndĩ ta ndĩ ta governor wa Nairobi rĩ, nĩ nini. Akerwo atĩrĩrĩ, rĩu MCA maraiga atĩrĩrĩ, they see cooperation as a deal of an admission of lack of capacity. Yes, nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra Nairobi kana no gũthondeka. Hena andũ nao maguthũka igoti-inĩ, reke ngwĩre. Ũhoro ũyũ nĩ waregana naguo harĩa page 5. Hena andũ erĩ mathiĩ igoti-inĩ, Bernard Peter na Christine Gathoni. Mateng'erete High Court makauga atĩa? Igoti rĩheane hinya wa kũgiria ngirimiti ĩno kũruta wĩra, ĩno ya national government na county government ya Nairobi, atĩ nĩ cianyitana kũruta wĩra. Na Kũu nĩ kuga county government nĩ yaninwo, nĩ yaga hinya. Na marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mahĩtia mũno kũhana ta mũrenda kũgegenyũra ũrĩa mũrutĩre wa wĩra wagĩrĩire kũrutwo nĩ county na ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo nĩ national government. Taigue, they argue that it is unlawfully it, the rĩu ngirimiti ĩyo it unlawfully reconfigures devolved functions. Nĩ yaberegenyania na njĩra ĩte kũrũmĩrĩra watho mawĩra ma thirikari cia county. Nũ ũrĩa ũragia kamĩtĩ ici ciũria? Haya, it also bypasses public participation Mũingĩ wa Nairobi nĩ ũraheirwo kanya ga kũheana mawoni mao and exposes public funds to unapproved expenditure. One mbeca cia mũingĩ irĩhũthĩragwo o ũguo hatarĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga wa gũciĩtũkia, tondũ rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Sakaja na Mudavadi rĩ, no ũkamoria ũrĩa marahũthĩra birioni 80. Na ũnjĩrire ho ndeto ĩha? Ndeto ĩrĩ hau. Hau he birioni 80. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tondũ matenda maya mekũheanwo, tondũ naigua Nairobi nĩ gũgĩtherio, maybe let's assume nĩ ũkũheo tenda icio na igũ-scrutinize no Cikũheo rĩrĩ, nĩ tũrerwo nĩ ngathĩti cronies and allies. Ngathĩti nĩ ĩrauga cronies and allies, allies a mũnene nĩo mekũheo mawĩra macio. Andũ a gũscrutinize gũtirĩ, tondũ hena njĩra irĩkũ kĩwatho cia kũmoria ciũria, cia kũria kamĩtĩ ĩrĩa ciũria? Njoroge, kaunti ĩngĩremwo nĩ wĩra rĩ, nĩ gũbunjwo ĩbunjagwo, ti gũthaithwo. Nĩ ndaiga mũndũ aremwo nĩ wĩra ona nĩ ainũke. Yes, ĩragĩrĩirwo ĩbunjwo, gũthuranwo Nairobi ĩkai. Sakaja atinda akĩ gũthaithwo. Tũthi page 6. Nĩ kũraiga atĩrĩrĩ, aroririo atĩrĩrĩ, mũnene ũramenya nĩ ũrainũka. Aroiga atĩa? Taigue, on the fresh impeachment bid, he said he's not aware. O Taigue, ndoĩ. "How do I respond to what I have not even seen? I'm not aware of any such plan." Nĩguo aroririo nĩ ngathĩti. Ĩramũririe Na no atĩrĩrĩ, mwega tondũ no akorwo ndoĩ. Ngathĩti ĩramũririe atĩrĩrĩ, Nĩ ũĩ nĩ ũraiga. Mũnene, nĩ ũrenda kũinũkio? Rĩu rĩ, gavana nĩ amenye thaa ici atĩrĩrĩ, MCA 80 a Nairobi rĩ, mũthuri rĩ, meikaire thĩ magegũcorera na mauga rita rĩrĩ matiraiguithio nĩ mũndũ. Gũkoragwo na governor na MCA a gũthurwo 85 Nairobi, na akwamũrwo othe mokaga kĩ mothe mokaga 123. Nona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa acevirwo nĩ Raila, ma MCA 87 harĩ acio 123 nĩ mekĩrĩte stairi makaiga nĩ arainũka. Haya, tũthi page Rĩu 7. wanjĩra agũthurwo 80. Ĩ, matiramwenda. Tũthi page kĩ? Page 7 nĩ ũndũ wa mathaa. Kũrĩa Gĩthumo na Kĩricũ rĩ, ekwĩrwo atano marĩ kũragwo nĩ mũingĩ kwĩ mũthenya wa kerĩ, na hau moragĩirwo nĩ haronekanire kĩbandĩ gĩa borithi. Gwathire atĩa? Kũringana na aira, mĩkora ĩyo yathire kũrĩ treasurer wa Mashambani Farmers Cooperative Society, Richard Bala, magĩtua nĩ borithi. Na nĩ thutha wa Richard Bala, treasurer ũcio, gũthiĩ bengi ya KCB Mũhoroni na akĩruta ciringi 1,100,000. O rĩrĩa aruta mbeca acoka wabici rĩ, ici thigari nĩ cioka, no nĩ thigari mĩkora. Haya, nĩ maroragirwo nĩ raia. Raia ndĩrĩ itherũ. Tondũ mũthuri nĩ akaire. Ĩ, na raia ĩgĩũka. Ĩ, Nĩ mũthuri hone ndaigaga mbu nĩ gũkaya, mũthuri nĩ gũkaya i. Akayaga. Ĩ. Nĩ haronekanire kĩbandĩ gĩa mũborithi hau. Mwaria wa ndeto cia borithi Mũciri wa Nyaga areoria atĩrĩrĩ, he kĩbandĩ kĩa andũ aku tuona na kĩronania atĩrĩrĩ, Ũmwe wa arĩa maima haha rĩ, nĩ mũthigari. Na nĩ wa kũrĩa Kasarani. Nyaga arauga aca, niĩ thigari ciakwa itingĩruta wĩra wake Ũcio wa mĩkora. No mũthigari ũmwe rĩ, mũthigari ũmwe nĩ arahithũririe, arauga atĩrĩrĩ, ii kĩu nĩ gĩbandĩ kĩa mũthigari constable ũkoragwo Busia. Mũthigari ũcio nĩ agitĩrwo. Nĩ ngathĩti ndiugĩte, no ngathĩti ĩtanakiuga no. Ndagweta rĩtwa. Yeah. Ĩ, tondũ ũcio angĩmenyeka, ũcio angĩmenyeka, nona mũnene wa thigari, mũnene mwaria wa borithi araigĩte atĩa atĩ kĩbandĩ kĩu kĩronekire hau kĩa maabitha a borithi rĩ was a fake. Na nä kä gä tåmaga thigari igitanä na hä ndä ciothe mauga tunafanya uchu na raia nä roiga ha gä kä kä nä gä a borithi. Akauga atä ä kä u ti kä a må thigari witå, må thigari wao rä akauga ä nä gä a thigari citå. He ga slogan gatũraga gathiaga nenda-inĩ ka JJ thĩinĩ JJ gĩtahi Bishop JJ. Keragwo atĩ nĩ ikabanaga, ndikũgweta nĩ ndũ, nĩ ikabana. Nä ikabanaga. Andũ nĩ makabanaga, Kamau. Ta rĩu Kamau, angĩkorwo twĩ mĩkora nawe, mĩkora nĩ ĩkabana. Nä ikabanaga. Angĩkorwo tũrutaga wĩra wa ũtangathi rĩ, ngore wĩna gathĩna no tũkabana. No tũkabane. Nacio thigari nĩ ikabana. Nä ikabanaga hau kä anda Waititå. Na kwamba ambe ũcokere hanini ũtanathiĩ Waititũ rĩ. Kũratuĩka kuma October na September last year rĩ, na mangĩanjĩtie between September and October, ti October and September last year, maraiga atĩrĩrĩ, maabitha ana a 14 a borithi rĩ nĩ maranyitĩtwo magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Koguo Ũguo thigari rĩ nä iraiya. Nĩ Thigari cina- nä ireka maå ndå ma kwĩna gå tå maabitha nyarira. amwe, ti othe, no kwĩna maabitha a borithi oru mũno marabuthia rũhonge rwa borithi. Mahoya ma gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititũ makũnyihanyihĩrio bodi nĩ maraiguirwo nĩ igoti, nĩ maramwehereria cash bail ya milioni 53. Arerwo athiĩ ethe kĩbaũ kana arehe surety cia ũtonga wa ũkũigana mbia icio, no oke na title, no oke na logbook cikũigana milioni 20. Rĩu Waititũ kĩrĩa arenda rĩ, arenda nĩ cira acoketie rikoi. Acire Rĩu arenda enja. acire enja. Rĩu arerĩtwo, rĩu arendaga anyihanyihĩrio mbĩrũ nĩgetha ahote kuma aciragĩre enja. Rĩu mbĩrũ ĩratwara nginya milioni milioni 20. 20. Sister ya Waititũ rĩ, na mareke ngũra haha nĩ eka wega Mũndũ ũyũ. akuagwo andũ anyu nĩo makuaga nao. Sister yake wĩtagwo Esther Njoki wa Waititũ rĩ, nĩ arathire aranyua muma, arauga ena mũgũnda wa milioni 55 ũhũthĩke, nĩ ekũneana taitũ yake mũgũnda ũhũthĩke arĩ guo. Nĩgetha brother yake oime. O we ndũngĩhũthĩra indo ciaku kwĩruta. Ngwĩciria Ngwĩciria no nĩguo mũndũ watho ũngĩ ahũthĩrire. Rĩu nĩwona gũikarania na andũ anyu nĩ wega mũno, nona rĩu nĩ sister yake oka kũmwokoa, na kwĩ andũ nyonaga mũciĩ ũgakora mũndũ ndekwaranĩria na mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina. Brother na sister makorwo mahũgũkanĩire biũ. Ũcoke ũrĩ ũkorwo nĩ gathĩna karĩ wa nũ ũngĩgũteithia. No mũrũ wa nyũkwa kana Rĩu mwarĩ wa hau nyũkwa. Esther Njoki wa Waititũ nĩ athiĩ kuo kwa brother yake kũrĩa, ĩni narĩ agĩcire nja. Waititũ anyitirwo nĩ kĩ, Njoroge? Waititũ gũgĩka ũguo na kana watho, tondũ nĩ atuĩrĩirwo, no amenya gũtuĩrwo nĩ kĩndũ kĩ igoti-inĩ. Waititũ gwatuĩkire nĩ aheanire tenda ya barabara ya gwaka barabara ya harĩa Rũirũ. Barabara ĩyo nĩgetha aheane tenda ĩyo rĩ, nĩ aikĩirio gĩtuĩku gĩa ciringi milioni 25. Rĩu icio milioni 25 nĩcio iramũrĩa. Nĩ tũthiĩ page 8 na bũrũri ũthũkire ũyũ ĩ, kwĩna ũnyihu wa ndawa ya vitamin A. He tũmadini ciana iheagwo nĩgetha tũgirĩrĩrie mwana kũrwara mĩrimũ ĩno, ĩ mĩrimũ ĩho. Mwana mũnini kuma mĩeri 6 nginya mĩeri 60. Mĩaka 5. Mĩaka 5. Nĩ makundagio ka vitamini, ona nĩ ngũririkana ngĩtatĩrio gaka harĩa Karori Health Center. Na nĩ tene, nĩ mĩaka ya tene. Rĩu ga vitamin gaka mũndũ atatagio kanua-inĩ rĩ, nĩgetha mwana ahote kũhũrana na mĩrimũ o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga na mwĩrĩ wake ũkũre wega rĩ, gwatuĩka kwĩna ũnyihu wa madini macio ma vitamin. Supplement ĩyo. Ciĩho nĩ nini, nĩ nini, na ũmenye nĩ iteithagia mũno. Mũno. Iteithagia mũno kwanja twana twĩ tũnini ũguo nĩ tũkuaga mũno. Na kũrwara tũmĩrimũ twĩho tũtaronagwo. Tũteithagia nginya gũkũ mahũri, na kũgitĩra mĩrimũ ĩyo wagweta. Rĩu kũratuka inyihire ma. Tondũ kana kaheagwo ta nĩ ta kajanjo no nĩ gũkundio akundagio vitamin ĩyo na njanjo igatukanio nĩgetha mwana ahote kũhũrana na mĩrimũ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩno kanyamũ gaka kaheanagwo kana gatawa ga vitamin ĩno rĩ, kaheagwo mwana maita merĩ o mwaka nginya agakinya mĩaka 5. Nĩ ĩgiragĩrĩria mũno rĩrĩ ikuũ iria ciumanaga na kũharwo, gĩthũkũ na kũhuhia. Ona ũrĩa tondũ nĩ mũrata waku PS ũyũ wa Health Mary Mũthoni rĩ, ndũkĩmwĩte? Nĩ ngũmwĩta. Na ndona ngathĩti ĩmwethete ndĩramũnyita. Nĩ ngũmũria kũrĩa. Nĩ ũkoragwo na karema haha? Ĩĩ, gagũthecwo cindano ĩyo ya njanjo. Yone. Ũngĩthiĩ page 10 rĩ, Kamau rĩ, he rĩu nĩ ningĩ nĩ kwanyitana rĩngĩ. Kũ? Ciana ciaku igũthiĩ half term, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, thukuru irera aciari atĩrĩrĩ, ciana cioka mũndũ ũtarĩkĩtie kũrĩha bithi arĩhe yothe, ndakanacoke na Magĩcoka. ndakanacoke na arrears kana na thirĩ. We ya. Naguo kũnyitanĩte. Atĩrĩrĩ, koguo ũrĩa thirikari yugaga rĩ, wathiĩ ground tiguo. Na ndĩndĩ nyora mũcimo wa kĩharwa na arimũ andũ maya ma thukuru na andũ makona ta itherũ. Ĩ githĩ gĩthomo, Njoroge, nĩ kĩrĩhagwo? Twĩragwo gĩtirĩhagwo. Gĩthomo nĩkĩ ona tene no kĩrarĩhagwo ngiri 52, no gũtuĩka atĩ ngiri ici 52 rĩ, cikorwo atĩ ci cia boarding. Na nĩkĩo njũragia Kamau atĩrĩrĩ, why do we, why ataĩkorwo nĩ thĩna hĩ mũnene rĩ, do we really need boarding schools? President aratwĩrire atĩrĩrĩ, ngĩiguaga kana wĩ mbeca kana ndũrĩ uniform, ũthiĩ cukuru. Ĩtiguo atwĩrire? Ĩ. Nĩ ndathire cukuru, ndathiĩ mburĩki rĩ, ngĩcoka ndigũcoka cukuru ĩyo ningĩ. Nĩ rũgano rũngĩ. Ngwĩre kaũndũ, Kamau, na ĩno nĩ ũhoro ũhithagwo na ndwendagwo ũmenywo. Nona no ithuĩ gũtiakĩrwo thukuru nĩ ngiri 52, tukiacimu nĩ ngiri 52, nĩ national school, koguo nĩyo cluster 1. Fair enough, ngiri 52 mũciari angiuga rĩ, nĩ ngiri inya mweri, nĩ tondũ nĩ mwaka mũgima. No he tũmathĩna tũngĩ tũkaga gĩtagatĩ-inĩ, school uniform peke yake na tũindo tũrĩa tũrendwo, nginya atĩ tracksuit na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, ciroka ngiri 38. Nĩ ikwaga. Hena mwarimũ ũmwe mũnene mũno ũracokeria mĩario ndagweta ya ũrĩa ciana cierirwo atĩ ithiĩ itarĩ mbeca. We should not politicize education matters. True. Telling students to go school without any fees is very bad. What are they supposed to eat? Nĩ arimũ marauria ũguo. For boarding, I'm lucky that parents are supportive. I just pity my colleagues in day schools. Nĩ mwarimũ ũmwe wa kũrĩa Gĩthumo, tondũ Gĩthumo ciana cierirwo ithiĩ ciĩ mbia kana itarĩ, ciathiĩ gũthoma na kĩ na thirikari ndĩndatũma mbeca? Njũragia atĩrĩrĩ, Gĩthomo gĩathũkanire. Ka thirikari tangĩcaria mbia ĩ, yuge atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩothe gĩa public secondary school na public na private ya, na senior na junior nĩ free, no wĩrĩhĩre maũndũ angorwo nĩ kwenda gũtwara mwana boarding. Principals marauga atĩrĩrĩ, he bills irĩhagwo, nĩ marĩhaga bills cia nĩ marĩhaga board of management, arimũ a board, sorry, arimũ a board nĩ marĩhagwo. Thukuru ĩrauga nĩ ĩrĩhaga thitima, ndiũĩ marega gwĩkĩra solar nĩkĩ, nĩ marĩhaga maĩ na nĩ marĩhaga security. Mbeca icio rĩ, no nginya mũciari arehe. Ngwĩciria ici thirikari ĩtũmaga ici Ici ngiri itikorwo- 22, ici ngiri 22 na 400. Ngwĩciria itikorwo itarĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ arimũ a board, rĩtwa metaga atĩa? UT. Haya, nĩ kũrĩ na thitima nĩ ĩrĩhagwo, kwĩ maĩ na gwĩ security. Ĩ tondũ mwarimũ ndakĩrĩha na mũcara wake, nĩwe mũciari ũkũrĩha. Gĩthomo ngwĩciria kĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ, ngĩciria gĩtige kwĩrwo nĩ free, kĩrwo affordable. No rĩu ona affordable rĩ, Nĩgetha- no na ona waiga kiugo affordable rĩ, kĩraringana na ũhoti wa mũndũ. Rĩu no gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ, thukuru ya gĩkĩro kĩna rĩ, ĩtirathira Ĩkĩrĩtwo macluster. Ĩkĩrĩtwo nĩ ngiri 51. Thukuru ya gĩkĩro kĩna rĩ, Nĩ ngiri 52. nĩ mbeca ici. Thukuru ya gĩkĩro kĩna rĩ, nĩgetha we ũgĩthiĩ na ũrĩa ũgũkĩhota. But you see, we have a problem, Kamau. Tarĩu boarding senior school rĩ, cianjagĩrĩria ngiri 40 nginya ngiri 53. No rĩrĩ, mwana waku nĩ tuge nĩ ahĩtũka na ndũrĩ na ũhoti, nĩ cluster ndĩroka nĩ tondũ wa ũhoti wa mũciari, ĩroka nĩ tondũ wa kũhĩtũka kwa mwana. Kũhĩtũka kwa mwana, Na mũciari ndarĩ na rĩrĩ, ndarĩ na Na control, ũhoti, ndarĩ na control ya ũrĩa mwana egwĩka. Nĩgetha ũthiĩ cluster 1 ũthiaga nĩ tondũ mwana waku nĩ ahĩtũka. Hena thĩna, nĩ something needs to be Gĩthomo nĩ gĩathũkire, gĩathũkire. He ona ũndũ ũrendwo wĩkwo, hena ũndũ ũrabatarania mbeca. Nginya page 26, nĩgetha ũrĩa ndirikani tũrĩrigia na katuni. Nĩ sawa. Page 26. Ĩ, mũthĩ ĩna ĩna advance nyingĩ. Kũrĩa Mũrang'a rĩ, kũrĩa Mũrang'a, mũndũ ũmwe egwĩka ũguo ĩ, nĩ mũtwarithia wa tuktuk kũrĩa Mũrang'a. Agakomborwo na tuktuk yake, etagwo John Kawĩra, no mĩaka 43. Akomborwo rĩ, akoretwo agĩtwarithia tukutuku kũũka Nairobi, gũthiĩ Machakos, Embu, Kĩrĩnyaga nginya Kiambu. Akombora na tukutuku rĩ, agathiĩ agakua mbũri. Mbũri cigana? Mbũri ithatũ. We Ũyũ mbũri Rukawĩra, Rukawĩra nĩwe mwene Kawĩra. tuktuk, nĩ ahe wĩra wa gũkua mbũri. Mbũri, ĩ, mbũri ithatũ kũrĩa Mũrang'a. Mbuĩ kaugwo, mbuĩ augwo rĩ, Rĩu no oiga mbu. Nĩ andũ a itũũra. Nĩ metana. Tukutuku ĩkuĩte mbũri cigana? Ithatũ. Ithatũ. Mbuĩ ngiuga githĩ andũ matikiumaga, andũ moka hĩrĩrĩrĩrĩrĩ, moka mamwĩra, we wĩ mũici wa mbũri. Mamwĩra, aca, niĩ nĩ thimũ ndahũrĩrwo njĩke atĩa? Ngue mbũri. Ngue mbũri. Mbũri rĩ, ona nĩcio cio ũcio ora, reke andũ mahũre kawĩra, maramũhũria, maramũraga. Atĩ agĩrĩire gwĩtetera, igaga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa nĩ oĩ ma niĩ ndirahenania. Niĩ nĩ mũndũ wanjĩta anjĩra ndĩmũkuĩre mbũri ndĩmũtware Mũrang'a taũni na ndĩhwo ciringi 1,000 Na na magana 500, no ũcio nĩguo wĩira ũrĩa ndĩnaguo. Aramera atĩrĩrĩ, andũ aya kei thimũ ĩ nginya muonanie nĩ wĩra njĩte Njĩtĩirwo. Andũ matikũigua. Njoroge, mwanake ũcio nĩ mũthuri arahũrirwo nĩ wa mĩaka 43, kũhũrwo mũno. Mũtumia wake Alice Wanjirũ areteirwo kĩimba. Wanjirũ ĩrĩa aronire mũthuri wake no kũringĩka araringĩkire, arakorire mwĩrĩ ũigĩtwo Mũrang'a level 5. Namenya maramũcinire tukutuku-inĩ yake thĩiniĩ na magĩcina rĩ the, chi- the, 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 the onlookers cheered. Andũ nĩ kugĩrĩria maraugagĩrĩria agĩcinwo. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Kawĩra John Kawĩra Njoroge rĩ, arĩkirie class 8 1999. Nĩ marika maitũ mau. Na akoretwo akĩruta tũwĩra tũingĩ, akoretwo e buroka, akoretwo e mũrĩmi, akoretwo e boda boda rider, akoretwo akĩgiginyana ĩ ũrĩa tũgiginyanaga mũtũrĩre. Nĩ ahikanirie 2003 na makoretwo na ciana ithatũ. Rĩu mũtumia arauga atĩrĩ, mwandiga nao tondũ nĩ muoraga mũthuri wakwa na njĩra ĩ mahĩtia. Andũ a Mũrang'a, muoraga mũndũ handũ mũmwĩtĩre borithi nĩkĩ? Na arauga we nĩ wĩra arekete atĩa? Arahetwo. Ta rĩu ũngĩheo wĩra, ũngĩmenya atĩa mbũri nĩ cia kũiywo kana ti cia kũiywo? Nawe nĩ wĩra waheo na nĩ aramera nginya kei thimũ mũhũre na nĩ mũrona ũrĩa wora nĩwe wanjĩtĩra wanjĩra Kwanja ngue atĩ mbũri. Footage nĩ ĩronania mũndũ suspect akĩũra. Ĩ nĩ mwacoka muoraga mũndũ mamũkiugagĩrĩria mũkenete mũno kũrĩa Mũrang'a, mũgũkena mũno mũgĩcina mwanake ũtarĩ na mahĩtia ũrahetwo kawĩra ga gũkua mbũri na tuktuk. Andũ maugagĩrĩria hau atĩ nĩ Imagine ambire kũruta wĩra ta broker, Ngai akĩmũteithia akĩgũra ka boda boda, rĩu agĩcoka akĩgũra ga tuktuk na Ngai akarathima famĩlĩ ĩno na twana tũtatũ na nĩ andũ maraikaraga, nĩ mũndũ ũraikaraga mũtũrĩre ũrĩa mũndũ othe angĩrirĩria wa rĩrĩ, Kamau, wa gwĩthũkũmĩra na kũrĩa thigino yaku. Kũgiginyana araikaraga aroragĩirwo harĩa Ngaĩ-inĩ village, Ngaĩ-inĩ village, mũhaka-inĩ wa Mũrang'a Kĩrĩnyaga nia Sagana na nĩ ũĩ na hau mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ ndĩhoe. Nĩ ũthiangaga Sagana tamenya nĩho aroragĩirwo. Rĩu mũndũ ũmwe wa itũra rĩu rĩ, mũndũ ũmwe wa itũra rĩu ũretwo Simon Karĩmi arauga atĩrĩrĩ, confusion. Karimi admitted confusion had fueled the tragedy. The mob was after the mechanic, but poor intelligence led people to the wrong man. Maranyitire mũndũ ũrĩa ũtarĩ Ũrĩa we. ũtarĩ we, Tondũ nĩ nĩkĩ ithuĩ tũrĩ andũ tũtakĩrĩ na ũhoro wa gũthuthuria, borithi nĩo mahotaga gũthuthuria. Borithi Gũthuthuria makamenya, tondũ ti kuga atĩ mũndũ wothe wĩ bara na nduthi ũkuĩte mbũri kana ngũrwe kana ng'ombe nĩ kũiya iyĩte. Rĩu rĩ, kwĩ mbũri ciaiywo na kũu no nĩ mwakorwo ũngĩ kaĩ mbũri mũciĩ ũcio arĩ ũguo wĩ mbũri. No nĩ ndakena borithi maraiga atĩrĩrĩ, they are treating the incident as murder tondũ Yeah, kũu kũu nĩ kũũraga mũndũ. Ĩno ti mob justice. Ta rĩu Njoroge, mũndũ angĩguthwo thimũ taũni rĩ, nawe ũkorwo wĩna thimũ yaku gũthiĩ ũkĩaragia rĩ, ũngĩũka ũhũrwo atĩ nĩyo ĩyo yaiywo. Magire gũtuĩria. Ya rĩu rĩ, ũngĩthiĩ Mũrang'a ũkuĩte mbũri nĩ kũiya nĩ cia kũiya. Tondũ kuonao andũ nĩ maiyĩtwo mbũri na kĩ nĩ arakaru. No nĩwona ũndũ ũyũ ũragirwo nĩ borithi, nona maroragire the wrong person, mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Mũroraga mũndũ nĩ ũndũ wa mbũri cuarĩ, mbũri ithatũ, mũndũ agakua atiga ciana ithatũ nĩ ũndũ wa mbũri ithatũ. Ngai. Na menye andũ moka rĩ, mĩkora ĩrĩa ĩrarĩ mĩkora nĩ kũrĩa nĩ ĩrorire, kũrĩa ĩrorire. ĩratigwo Ũyũ aratigwo no ũyũ tiwe ũrakuĩte mbũri cia kĩrĩa. Njoroge, mũndũ wa mĩaka 43 oragwo nĩ ũndũ wa mbũri ithatũ. Jesus Christ. Aya, Kamau. Kaĩ mbũri yumaga mbia cigana nĩgetha tũrage mũndũ nĩ ũndũ wa mbũri? Tathiĩ page Ngai. 29. Rĩu mbũri irathire kũ tondũ nĩ akua? Gatukutuku nginya karacinwo. Rĩu ciana ciake igũcoka ithome atĩa? Irorwo nũ? Ũcio nĩ thĩna ũngĩ woka thĩinĩ wa itũra, woka kwĩ rũrĩrĩ. Very, very sad. Mũraga ũrĩa baba wa arĩa nĩ ũndũ wa mbũri, na harĩ korwo nĩ kĩndũ kĩngĩ no ndakĩigua atĩ itarĩ rĩa nyama ya mbũri, angĩkorwo mũndũ aroragwo nĩ ũndũ wacio. Tathiĩ page 29. It's very sad, it's a very Kaba sad. ndĩage pork. Tarora hau handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Kamau, nĩ ũrenda Nĩ ngũrwe mũgũnda. ndĩiyekaga. Ndũkamake, Kamau. Ai, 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 ndaigua rũgano Nĩ rũu wahutia ũru ngoro kũraga yakwa mũndũ na ũrĩa njĩra ũtarĩ njũru mũno. we na nĩ ũru arabu nĩ andũ agima, nĩ andũ aingĩ haragirwo mũngiuga reke mũndũ tũmwĩtĩre borithi. Mũingĩ ndũtaragwo. Rĩu arageri kũmera niĩ nĩ wĩra ndaheo, oyai nginya thimũ, ũcio ũrora nĩwe mũici. Ĩ, ona tikaba mumuoe yani mumutese hanini kaira thigari ciũke. Why kill? Kamau. Kwa nini mnaua wengine? Ĩ, igue ĩrĩa ngathĩti ĩratwĩra, nona mũgũnda Rwaka. Rwaka nĩ ũrakĩririe ciringi milioni 100 ĩka ĩmwe. Nĩ ĩragiri gũkinyĩra matũra ta rĩrĩ ta Runda, Karen, Ridgeways na Kitisuru. Nĩwe Rwaka kwagĩa goro nĩkĩ? Aca. Nĩ Two Rivers ĩyo yakirwo hau. Nyũmba ĩyo yakirwo hau nĩ mũtigaire kĩrũbĩrĩ nĩ yatũma Rwaka kũgĩa goro. Ta kwĩna goro nginya gũkĩra Runda na Karen. Na bara ĩyo yakirwo. Rwaka ĩna goro, koguo ngo mũndũ aikaraga Rwaka, ũmenye Rwaka kwĩna goro nginya gũkĩra Runda. Andũ aingĩ nĩ mendirie. Arĩa marĩ ene. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, the last decade, nona mĩaka 10 mĩthiru, mũgũnda Rwaka ũthiĩte double. Koguo mũgũnda ndũte? Ndũteaga, nĩ goro. Wĩkaga atĩa? Angorwo nĩ ũrenda mũgũnda ĩka ĩmwe Rwaka nĩ milioni 110. Aya, tũthi cartoon page 18 tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Nĩ ũndũ wa mwarĩ wa Njerũ nĩ aratũrorera mathaa. O mwarĩ wa Njerũ. Mwarĩ wa Njerũ rĩ, aratũrorera mathaa page 19. No andũ acio hau nĩ mwandakaria. Kĩrĩa kĩandakaria nĩ rĩrĩ, nĩ arakemera atĩrĩrĩ, ona mũtikĩrore thimũ ĩno ĩ, ũcio wora rĩ, akĩrĩ we niĩ atakĩrĩ niĩ. Mũndũ arĩ gũturia maru ndoragagwo, nĩ mwandakaria. Nĩ aturia maru nĩ moko igũrũ. Mũroraga mũndũ ithe wa ciana ithatũ nĩ ũndũ wa mbũri. Mbũri karĩ ndũ? Nĩguo ndarigwo. Nĩ ndũ ĩyo. Mwana ndangiuma mbũri. Gĩtũma rĩu ciana icio ikũthĩnĩka igũthomithio nũ. Rĩu we wacinire mũndũ ũcio na wacinire mũndũ ũtarĩ we rĩ, weciria we nĩ ũgũkorwo na thayũ. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ marakara kamau matũmaga mũndũ eke maũndũ. Nĩ gatei. Arabu kwanja rĩ, we nĩwe waiywo mbũri nĩgetha ũkoragane. Nĩ yaku. Kwanja acio mahũraga hĩ, they were cheering on, akĩhĩa. Nũ ũrarĩ hau mwene mbũri? Kwanja mamũcinĩire TikTok-inĩ yake thĩiniĩ. Haya, ona ũngĩiya kĩ kana kĩndũ agĩrĩirwo kũragwo. Gũtirĩ wathũgĩte. Mũndũ nĩatwarwo thĩiniĩ. Gũtirĩ wathũgĩte raia yũragage andũ. Hapana. Acha. Ta rĩu tondũ tuone cartoon. Ti mwega i. Ndĩrageri ku avoid tondũ nĩ mũritũ, nĩ wa wana, nĩ ũndũ ũngĩ avoidĩka. Nĩ ũru, nĩ ũru, nĩ ũru. Na no ũkore mũndũ o wothe. No igue hĩrĩrĩrĩ korwo mwizi mwizi. Ũkiuma nawe ũkorwo nĩwe. Ũkorwo nĩwe wĩrwo nĩwe weka atĩ. Nĩ ũru mũno ũguo. Page 19 tuone cartoon. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna andũ, kwĩna ikundi igĩrĩ cia andũ haha. Na ikundi ici rĩ, nĩ ta kuorotana irorotana. Nĩ ciagarũrũkana. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe ndĩrona tarĩ kĩa andũ anene nĩ thirikari. Nĩ arĩa me thirikari-inĩ thaa ici. Mũndũ Na maigĩrĩire ndotono. Ĩno nĩyo ĩtagwo ndotono. Ndotono. Ĩtagwo ndotono. Ndotono. Ndotono ĩno rĩ, nĩ igĩrĩirwo haha, Nĩ ya gũkomoria arĩa. Nĩ ya gũkomoria andũ. Aya. Haya, na andũ me mwena ũrĩa ũngĩ no mwena thaburia no mũtwe. Na ũngĩ ena kĩraũni. Ena thũmbĩ. He mũndũ anjĩrire nĩ kingpin. Nĩ thũmbĩ. Nĩ ya kingpin. Na hena mũndũ wĩna waipa. Hena waipa matikũrigana. Na he madamu ena wigi njirũ njega mũno. Na agacoka akahakwo lipstick ndune. No kaĩ andũ acio marĩ hau. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ, no noguo mwena ũrĩa mareka, twarĩ oho. Twarĩ oho. These tactics were once used on us. Ithuĩ nĩguo twekagwo, na warĩa makaiga atĩrĩrĩ, we once used those tactics. Mwĩroreri ta reke tuonio katuni, reke tuonio katuni. Nĩ ũngĩara kũmĩona. Nĩ katuni ka ũmũthĩ. Nĩ heka atĩ. Nĩ sawa, hatikĩrĩ thĩna. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũcokerie na ngathĩti ya The Standard, tiguo? Nĩguo Njoroge ndingĩgũkararia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Haha no ngie nĩ Garissa Road, 10 minutes drive only kuma Thika Smart City ĩrĩa ĩratuo Duo Carriageway. Na mũgũnda witũ wĩ 10 kilometers only kuma haha junction ya Kilimambogo, na barabara ĩno nĩ yanjĩtie gwĩkĩrwo rami. We wonaga tarĩ hinya kwĩgwatĩra mũciĩ waku Thika Smart City, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. The Havulands Limited tũrakũrehera Serenity Estate Phase 2 Kilimambogo 50 by 100, tũrakwenderia 400,000, na ũkĩgũra na installment tũgakwenderia 450,000 na deposit nĩ 100,000 peke yake. Tũcerere ofici-inĩ Thika Elika Plaza kana Ruiru Town Greek Towers. Thimũ nĩ 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Kuma rĩrĩa Mathenge agire ũrĩ wa muona ũkĩte gwaku gũkũria ũrĩa ũhana. Tumia kanua kau gaku. Nũ ũrarũgĩrĩria kanua ũguo? Ikarathi. Na ndũkagerie kũthi kũmũthũkĩria na wathaka nani nguga mbugu. Yes, Kamau. Kwega wa gĩthĩnji. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na andũ aingĩ nĩ marakara mũno nĩ rũgano rũu rwa Murang'a. Na makoria ta rĩu, you know, tũtingĩhota kwĩ restrain, ũtarĩ ũragwatia kĩbiriti kĩu wambe ũrie, ĩ mũndũ ũyũ agĩkorwo nĩ kũigĩrĩrwo. No rika karu karĩa tũrĩgĩte atĩ kũratuĩkĩte atĩ mũndũ anyitwo anyitanĩte kĩa hinya ahakũrwo. Ũngĩcoka mũkore mũndũ ũcio nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo. Ta rĩu githĩ hatirĩ baba waigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ mwarĩ. Mũthuri ũcio atũra njera hakuhĩ mĩaka 20. Mũirĩtu wa gimara nĩguo acokire kuga atĩ erĩtwo nĩ nyina anga nĩ cũwe maigĩrĩre ithe kĩgenyo. Rĩu agĩcoka akorwo nĩ ahakũrirwo rĩ. Nĩwona nĩ mwamũima Na nĩ ũthamaki kĩgenyo. wa matu-inĩ. Na nĩ kĩgenyo igĩrĩirwo. Nĩ waugire ũhoro ũcio. Ibuku nĩ rĩrauga mũndũ wothe mũhakũre kana mũmemende. Ndakona ũthamaki wa nĩ ũru kuoyaga kĩrĩa hatua Tũtige moko-inĩ maitũ, gũteng'era gwĩka ũndũ. Thigari ciĩkuo no irute wĩra ũcio. Ona andũ athuri a itũũra ĩ andũ megũtĩĩka. No metwo meke atĩa? Rĩu Ona hĩndĩ moraga ĩyo rĩ, mũndũ, mũndũ ona hĩndĩ ĩyo oragwo. mũndũ ũyũ aikarĩtie thĩ hau rĩ, no mwĩte borithi. One. Borithi make mamwĩre na ngoro nĩwe tunaua yeye. Niĩ Njoroge, niĩ mũndũ angĩkanjia ndakanoragwo. Onani. Mũndũ angĩkanjia anjie kĩ kana ndakanoragwo. Niĩ niĩ ndikwenda, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩigana muoyo wa mũndũ. Gũtirĩ Ona kĩ. ona kĩ. Ona kĩ. Tiga niĩ hihi. No ũngĩkĩnjũraga ndiũĩ ũrĩa ũngĩgĩkwo nĩ igoti. No angĩkorwo nĩ kũiya waiya kĩndũ gĩakwa rĩ. Nĩ mũndũ ndakanoragwo. Nĩ ũru mũno atĩ ithe wa ciana ithatũ, mũndũ ũrũme wa mĩaka 43, oragwo nĩ tondũ wa kĩgenyo atĩ nĩ akuĩte mbũri cia kũiywo Sagana. Na tiwe. Na tiwe. Na nĩ arakaya akauga ti niĩ. Mũtikĩambe mũmũhe kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Benefit of Of doubt. doubt, Mũgeterere thigari ciũke. Tũthiĩ ngathĩti. Kaĩ raia yatuĩkire kĩ, by the way, yũragage arĩa angĩ. No. Na mũragani hau no korwo nake no mũici. Hapana, acha Tũthiĩ. gũti bũrũri ndũngĩikara ũguo. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ. Twĩre Njoroge. Kwĩna andũ mathiĩte igoti-inĩ, makĩenda kũregana na ngirimiti ĩno ĩrekĩrĩirwo gatagatĩ ka President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja. Tondũ Sakaja nĩ akungĩrio wara. Critics, Ũyũ nĩ wara. critics, mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro rĩ, tiga kũrora proponents, rora arĩa marahũrana na ũndũ. Tondũ acio nĩo mokaga na ũhoro i. Ahũri rĩ, ũndũ ũyũ rĩ, hena senator wa Nairobi. Nĩ mana maramba kuga atĩrĩrĩ, atĩ wa mbere ngwatanĩro ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, kana ngirimiti ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, nĩyo opaque. Opaque nĩ kuga atĩa, Kamau? Opaque nĩ kĩndũ gĩtarĩ na Gĩtirathera. magũrũ. Gĩtirĩ na mũtwe kana Gĩtirathera. magũrũ, gĩtirathera. Ndũra, tũtira, Nĩ kĩndũ kĩna gĩtuma. Bas. Kana kĩbii. Mũnyamũ gĩtaga kĩnundu. Kĩnundu. Yani nĩ kĩndũ gĩtarathera. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ. Tondũ matinoria anyiti itemi, nĩ ndaigua ngĩthoma story ĩyo. Yeah, exactly. Makaiga gũtirĩ, wa mbere nĩ irarũgire andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyita itemi matinorio kĩũria. Na ũhoro ũcio rĩ, nĩ ta gũberegenyũra ĩraberegenyũra kana kũgonyora mũrutĩre wa wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ county na thirikari nene. No ndeto ĩrĩ rĩrĩ, no Ahe. Karanja wa Mariamu rĩu nĩ ngũcoka kũmwĩtĩkia. Wa Mariamu MC wa kũrĩa Naivasha East nĩ aranjĩrĩte kaũndũ. Na rĩu Karanja wa Mariamu nĩ ndĩgwĩtĩkagia ũrĩa wanjĩra. Ndeto ĩrĩ mbia ici, nona bilioni ici 80 wa gĩthĩnji, hau nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩcio ikinyĩrĩtwo nĩ ũndũ wa matenda. Tondũ kũratuĩka, the leaders say the deal is opaque and will be an avenue to siphon money ahead of 2027 polls. Nũ ũkoragia andũ aya ciũria cia mbeca ici bilioni 80? Makorio nũ ũrĩa cia mahũthĩra mbeca icio? Tondũ assembly nĩyo ĩkinyagĩra rĩ, assembly nĩyo ĩkaga oversight. Aya mekwo oversight nũ? The truth is that the national government wants to control where the billions to be injected through the deal go. Garbage collection, water and education are a very big tenders in this city. Njoroge ta nyita wega. Wĩra wa gũte gĩko, Hey, Wĩra wa maĩ, wĩra wa gĩthomo nĩ mbeca big tenders. Ngai, mbeca nyingĩ. Na gĩtao Better Best nĩ anjĩrire gĩko kĩ mbia. Gĩko kĩ mbia. Ngĩona ta itherũ. Tiga gũgĩta mahuti, ũgĩtage gĩko nĩ gĩko. Garbage. Nona kuya mahuti town, garbage collection, you make billions, billions. Na mbia ciaingĩra mũko andũ itiũranagia. To thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka, thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka biacara ya Ndĩagĩrĩirwo. Rĩu kĩrĩa megwĩka nene aya rĩ, nĩ ngathĩti nĩ ĩratwĩra rĩ, mawĩra mau mekũheo cronies. Andũ a hakuhĩ mũno. Ĩni. Ahaha ahaha. Yes, cronies and allies. Grace Getahi. Nĩ page 4, thiĩ page 4, tũthiĩ page 4 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Mekũhe andũ ao nĩo mekũheo, na nĩwona mawĩra maya mokĩra ha tũrorete gĩthurano, nĩ mbeca irethwo. Rĩu andũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, ona rĩu ona ũhoro ndũrĩ atĩ thirikari nene nĩ ĩgũteithia thirikari nini ya Nairobi, ũhoro wĩ mbeca ici ikũrorwo nũ na One. nũ kũgitĩra mbeca icio Tio cia hau. mũkenya. Babu Owino, mũmbunge wa Embakasi East, na nĩngũhe namba ciake. Nĩ ngũkũhe namba yake. Njarie na Babu Owino. Etagwo Ongili. Ĩĩ, nĩ ngwenda gũikara thĩ nake ndĩmũthikĩrĩrie wega. Arauga this is a clear sign that the governor is incompetent. Mũndũ incompetent nĩ ũrĩkũ? Nĩ aremetwo nĩ wĩra, nĩ mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra ũrĩa athurĩirwo, kũringana na Babu Owino. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no nginya ũteithio nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa twagũthurĩire rĩ, that means ndũrahota wĩra waku. Gavana, eka wega, ũka kũrĩ andũ a Nairobi ũmere thengio nĩ mwaheire kura, no wĩra ũrĩa mwaheire nĩ wanema, ũweherere tondũ we no ũkũhagũrwo. Nĩguo MCA maroiga nĩ marakweheria. Haya. Nairobians gave power and responsibility to the wrong person. Tamenya Nairobi nĩ mahĩtirie. Mwoire ũnene mũkĩũnengera mũndũ ũtagĩrĩire. Mana Igathe arĩ hau. Igathe, Igathe arĩ ha? Igathe arĩ hau inyuĩ. Inyuĩ. Tathiĩ page 5 rĩu Na ningĩ nĩ mweragwo. rĩu kũnyitane makĩria. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ gũgũthondekwo gĩkundi gĩa borithi kana kĩa maabitha a ũgitĩri kĩrĩtagwo Metro. Mekũruta wĩra Police. atĩa na waya? Rĩu Metro Police aya rĩ, atĩ marĩrutaga wĩra hamwe na Nairobi County Security Teams, na atĩ nĩ kũgĩtigĩrĩra atĩ Nairobi nĩ gũkorwo ĩ safer for residents and investors and visitors. Atĩ maroka na marĩrutaga na county askaris, nona thigari cia kanjũ inyitaga andũ hawkers ici ciagagagia andũ, rĩu mekũruta. Nĩ ũrona mũthigari wa kanjũ akĩhũra ati othe, akĩhũra nyanya cia mũtumia mateke, Ĩni. agacoka hwainĩ gwake inũka nĩ kwenda Ĩni. kũrĩa nyanya. Rĩu ta imagine rĩu arĩkaga ũguo agitĩirwo nĩ national police, marĩkaga ũguo. Rĩu national police ĩgũthiĩ ĩthomithio mĩtugo ya kanjũ. Kamau, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nona mĩaka ĩno tũrĩ, no nginya tũcenjie mũrutĩre witũ wa maũndũ. Angorwo nĩ gĩkosi kĩa borithi kana nĩ kanjũ kana nũrĩ, no nginya macenjie nginya mwarĩrie wa andũ, ũrĩa mũraria na andũ, mũtuĩke negotiators. Kamau, angorwo wakora hĩtĩtie rĩ, tũka negotiate. Titene ũrĩa ũrokaga na ndotono, ngũrie kĩnyamũ kĩngĩ gĩtagwo ndotono, gĩthimbo. Gĩcũgũma kĩrĩa- Kana nyori, no mĩte nyori kana kana ndotono. ndotono. Ti ũke rĩu ũhoro wa gũka atĩ na gĩthũri na kũhũra andũ na kũnyagia andũ na mau gũtũma maũndũ nĩ mahĩtũka nĩ mahinda. Njoroge, Gĩkũyũ nĩwe waugire mũcera na mũkũndũ rĩ, akũndũkaga akũndũkaga o take. otake. Rĩu thigari cia kanjũ rĩ, igũkũndũka na ta cia national police, kana national police nĩyo kũhana cia kanjũ? Marauga atĩrĩrĩ, atĩ the unit, it is modeled on global best practices, tigũkorwo ĩkĩrora ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mekaga, na they will serve as prototype for deployment in other city areas nationwide, setting a benchmark for enhanced urban security. Atĩ nĩ mekũhota atĩ atĩ mekũrora ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mekaga mathiĩte na mbere, na makorwo na gĩkothi gĩa borithi gĩkũhota kũhũrana na ũici na wĩkinaĩ mataũni-inĩ. Ĩyo nĩ unholy alliance. Nĩguo ngathĩti ĩrandĩkĩte. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo Nairobi nĩ ĩremete rĩ, tondũ anga Nairobi nĩ ĩramarema i. Eh? No na rĩu nayo national government yonania nĩ ĩremetwo nĩ Nairobi. Ĩni, Security nĩkĩo ĩreta kanjũ marute nayo. National government yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna maabitha a borithi arĩa makoragwo mena uniform na matarĩ na uniform na angĩ NIS, kũhota kũhũrana na ũkĩa gũkũ Nairobi na ũkora. Na Na ũkora. na ũkora no mũhũrane naguo mũtekũhutia mwananchi. Mwananchi arekwo arute wĩra wake wa kawaida, no ndaramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrendia mbembe hau nĩ mũ NIS. No ndĩgakorwo atĩ NIS wĩra wayo rĩ nĩ gũkinyĩra andũ arĩa marahũrana na thirikari, nĩ gũkinyĩra mĩkora ĩrĩa ĩragia andũ. Ĩragia andũ. Rĩu haha rĩ, rĩu Nairobi ĩno itũ rĩ, ai, anga nĩ aikara mũikarĩre ũngĩ. Haya, tũthiĩ page 6. Page 6 nĩ honde. Rĩu kũratuĩka President William Ruto arahũthĩra gacĩra o karĩa kahũthĩrio nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nona maũndũ marĩa ahũraga Uhuru namo nĩ mwareka. Ĩ tondũ wa mbere president nĩ aigĩte atĩrĩ maũndũ mamwe marekwo nĩ Uhuru ti mega. Ta rĩu Uhuru hĩndĩ akinyire akĩona atĩrĩrĩ Nairobi nĩ ĩgũthira, akĩmĩrehera NMS, tiguo? Rĩu we arekire atĩa? Uhuru arehire NMS ya General Badi. Ruto arekire atĩa? O ũguo. O ũguo. Ĩ tondũ athondeka timu na arehe Mudavadi hau. You're right. Haya. Hĩndĩ ya Uhuru rĩ, Uhuru nĩ ahũthĩraga majeshi gwaka. Ĩ jeshi ĩno trained KDF. Ruto ũmũthĩ Mbirarũ, mĩte mbirarũ. Mbirarũ. Ruto githĩ ti mbirarũ nake arahũthĩra gwaka? Ta rĩu nĩcio iraka atĩ Bomas International Convention Complex, nĩo maraka Olkalau Stadium na JM Kariuki Memorial. President William Ruto githĩ nda mũng'ethanĩro rĩ, githĩ matiahũgio mũno? Mũno. Githĩ matiahũgio Mũno, mũno mũno, me mũno, opposition? Ĩ ũmũthĩ ũyũ president ndarahugia mũng'ethanĩro na maka nĩ no kaĩ ũrĩa rĩ ũrĩa witũ rĩ Ũrĩkũ? Mheshimiwa Gachagua. Ti Gachagua nĩ ahugĩtio mũno no menya ahugio hĩndĩ ya magetha thirikari. Rĩu ningĩ mamiona ningĩ awahugio. Tiga ũguo, ahũrĩtwo nĩ cierĩ. He kaũndũ kararumia president haha karamwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa president arĩ deputy rĩ, nĩ aigire atĩrĩrĩ, we ndakareka deputy wake kana mũnini wake anyarirwo. Anyarirwo. Ĩ ũmũthĩ ũyũ, ũmũthĩ ũyũ na akiuga atĩ ndakahũthĩra ngũrani cia kĩũteti kũnyarira ndakahũthĩra wake. borithi kũnyarira mũndũ magĩa ngũrani cia ũmũthĩ. Tũrona atĩa tũndũ tuothe tũrĩa mwamũthurire nĩ ũndũ wa tuo ĩ nĩ tha nĩtuo rĩu arahũthĩra kũhũra aya angĩ. Haya, tũthiĩ page 7. Twambe tuikare haha haha hatakĩrĩ na thĩna tondũ wa mbere rĩ, ndĩraigua today the opposition is accusing the president of the same practices he once condemned. Ithuĩ twaiga alleging that police are used to manage political dissent. Nona mũndũ ũrĩa ũraregana na thirikari ũrĩa ĩrenda rĩ, Ũkagĩrwo he is copy pasting the ways his former boss ekaga exactly. Ni page 7. Rũgama page 7. I think the more things change, the more they remain the same. Ehe. Aya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũrenda kũrehwo watho ũretwo the Education Law Amendment Bill ya 2025, na ĩrehetwo nĩ mũmbunge wa Suba South wĩtagwo Caroli Omondi. Karori Omondi. Ĩrĩrenda it seeks to make personal safety training compulsory and introduce new subject called nationhood science. Nĩguo. Nĩ marenda kũrehwo mũtaratara mwerũ nĩ kana gĩthomo kĩongererwo maũndũ na ciana ithomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa personal safety training nĩ ĩkorwo ĩ compulsory. Kwĩgitĩra, kwĩmenyerera nĩgetha kũrĩa ciana thukuru. icote gũthoma nginya na kwenda kũmenya maũndũ ma bũrũri wao Nĩguo. na ciana ithomithio nginya kĩndũ gĩtagwo self defense na civic responsibility. Aya, tũthiĩ. Maya nĩ mawatho mamwe. Nĩ ngũcaria wakiri na wakiri Karanja wĩharĩrie na maũndũ maya nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũmathomete wega nĩgetha Tũthiĩ. mawatho maya merũ mararehwo rĩ. Ĩĩ. Haya, tũthiĩ tũthiĩ TikTok page 9. Oh, okay. MPs reject TikTok ban. Ĩrenda ĩbanwo biũ gũkũ. Kũbani kĩndũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhinga na nĩ kũhinga biũ. Ĩĩ, no ambunge nĩ maraugire aca. Matongoretio nĩ mũmbunge wa wakũ Maina. Maina nĩ wakũ? Jerry Maina nĩ mũmbunge wa Kirinyaga County. Ti Murang'a? Kana nĩ Maina ũrĩkũ? Nĩ Betty Maina kana nĩ Jerry Maina? Wona wona ha. Erĩ matiĩtagwo Jerry. Kirinyaga women rep etagwo Jerry Maina. Oh, ona wa Murang'a ngetagwo Jerry. Etagwo niĩ ndimũĩ Betty Maina, ndiĩ rĩtwa rĩake rĩa gatagatĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, bunge rĩ nĩ ĩrenda kũgĩa na regulation no ti kĩrĩa ĩhingwo, ti TikTok ĩhingwo, na maũndũ mamwe marĩa megũkorwo makĩendwo mekwo rĩ, nĩ gũkwenda kũgĩa na stronger age verification, atĩ mwana akĩingĩra TikTok rĩ, kana mũndũ mũgima akĩingĩra TikTok rĩ, tũkamenya nĩ wa mĩaka ĩigana na akinyĩtie ũmenyo ha. Na data yothe ya mũkenya rĩ, ĩikare kũ? Gũkũ, ndĩgatwarwo kũu. Ndĩgathiĩ nja wa TikTok nĩ ya gũkũ. mũcainai. Ĩĩ. Haya, no ndirĩ sure, by the way. Nĩ ya mũcaina TikTok. The office of the Data Protection Commissioner to review compliance with the Kenyan law. Maũndũ marĩa ma tiwega kaũndũ gathi kũigwo na kũu ũguo. We ũhũthĩraga TikTok ũgaikia tũndũ twaku kũu rĩ, ũngĩona mbeca atĩa? Koguo nĩ hekũgĩa na njĩra cia ũrĩa Kenyan content creators marĩonaga mbeca ciao kũrĩa gwa TikTok. No rĩu he kĩndũ kĩngĩ gĩkwenda kĩrorwo, kũ na kũ improve AI content moderation, tondũ Kamau mũndũ no ahote kuoya AI Ĩmũthondekere Kamau ũngĩ, na Kamau ũcio gũtuĩke nĩ araigire kana areka maũndũ Na andũ metĩkie. atekĩte na andũ metĩkie, tondũ ti andũ othe mena ũgĩ wa kũmenya atĩ ĩno nĩ mbica ya AI, atĩ Wachira wa Karani no erwo nĩ arekire ũndũ na ndarĩ na ndarĩ igua ũndũ ta ũcio. No tondũ ithuĩ tũthomithĩtio ũhoro wa kũmenya kĩndũ kĩna AI rĩ, tũkaiga nĩguo Wachira wa Karani ũrekire atĩa. Thirikari nä tåthomithie tå ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Hau kĩanda rĩ, makĩria ma video 500,000 cia kuma gũkũ Kenya nĩ cieheretio kũrĩa gwa TikTok Kaci- nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũkiuka mawatho ma TikTok, tondũ na no ĩkĩre mawatho mayo. Video 580,000 nä ireheririo kũbutwo biũ ciehere haiya tondũ atĩ nĩ cieka atĩa? Nĩ ciarũga, nĩ ciakĩra mawatho marĩa magĩrĩire. Wa mbere nĩ kũhũthĩra nginya rĩrĩ, ta rĩu rĩ, TikTok updated guidelines mandate clear labeling of for synthetic or altered media. Ta rĩu ũngĩkorwo ũrahũthĩra video ĩtarĩ yaku rĩ, kana ũcenjetie rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wandĩkĩte harĩa igũrũ nĩ AI generated kana nĩ altered. Nĩ wagĩrĩirwo kũ mũndũ ũrĩa ũroka kwĩrorera video atĩrĩrĩ, video ĩno ti ya ma kana video ĩno ĩna maheni mongereirwo. No na mwaka ũcio ũmwe wathira, ũcio wa 2025, andũ arĩa maikagia maũndũ kwa mao kwa AI rĩ, othe Kenya ng'ima rĩ, marathũkũmire milioni 47. Peke yake? Andũ arĩa mekaga brand deals, affiliate marketing and partnership with Kenyan businesses like telecoms and fintech firms ĩka marĩhagwo ndururu. Namenya Gen Z na millennials rĩ, nĩo maranjirie ũhoro wa Andũ milioni 47, Njoroge, mwaka mũgima rĩ, na nĩguo nyonaga kũndũ kũu ta kũrĩ kĩrĩa andũ aingĩ rĩ, ti gũkiuga mũndũ akĩrĩhwo mbeca nini mũno. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo view. ndĩrathomagĩra rĩ, ũyũ wa digital rĩ, he maũndũ mamwe mama ingĩenda kwĩra mũndũ hana no nĩ rĩngĩ ta ndĩraria from a point of ignorance, but angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩritũ mũno kũrĩa kwa online rĩ, nĩ kĩritũ monetization. Gũtua Monetization mbeca. rĩ, nĩ gũtua kĩrĩa ũrekĩra hau rĩ gĩkũrĩhe kũringana na Monetization. ũrĩa monetization ya content. Yani Ũgakora kĩ wĩra ũrĩa ũraruta kuo rĩ, wone mbia nĩ ũndũ waguo. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa ithuĩ tũrĩhagwo gũkũ Kenya nĩ those telcos, those big tech giants rĩ, tiguo andũ a rũraya marĩhagwo. Ithuĩ tũrĩhagwo tũmagoto twa mbia. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ta kanda ĩno ĩrokĩte gũkũ ĩtagwo iShowSpeed, mbeca iria arĩhagwo, we nginya manegotiatĩte directly na YouTube, no we rĩ, ũrarĩhwo kũgerera atĩ kũringana na algorithms na maũndũ ma kwanyu bũrũri wa Kenya, na no iracoka irengwo igoti. Rĩu tũrerwo haha hena fake profiles cikũbutwo makĩria ma milioni 118 na makĩria ma milioni 22 cia andũ me thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Rĩu he kĩndũ gĩgũcoka andũ mamenye, nĩ gũkorwo na mawatho maritũ mũno megiĩ ũhoro wa kũrehe kĩndũ harmful content kana content ĩrathũkia andũ angĩ, kũndũ kĩretwo misinformation. Kama wahenania TikTok ndĩrĩthiaga, nĩrĩheragio. Waheana hate speech, angorwo nĩ no ũkararie mũndũ no ndwagĩrĩirwo kũmũruma, na ĩyo ĩngĩ nĩ other violations. Mau nĩ maũndũ megũtũma Ĩrĩmenyaga atĩa? Rĩu thirikari ĩgũkĩheo control, angĩkorwo nĩ kũhota gũ-control rĩrĩ kĩroraga. Aya, okay. Tondũ Koguo nĩ gũgũkorwo na TikTok Authority ndiũĩ ũrĩa ĩgwĩkwo. of Kenya. Reke tuone watho ũcio wahĩtũkio. Nĩ ngũcaria wakiri, tondũ na nderwo kaũndũ kangĩ kegiĩ ũhoro wa maũndũ maya ma TikTok nakĩ nakĩ. Nderwo atĩrĩrĩ, ti kũhingwo ĩrahingwo, nĩ gũcontrolwo ĩracontrolwo, na content nĩyo ĩna thĩna, ti platform. TikTok ndĩrĩ na thĩna, Facebook na kĩrĩa itirĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩrĩ na thĩna rĩ, nĩ kĩrĩa tũrekĩra kuo, na makĩria tũgĩkĩra tũrĩ andũ agima rĩ, nĩ tũririkane twĩna ciana citũ. He maũndũ mamwe matagĩrĩire kuonwo nĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18. He maũndũ tũrekĩra TikTok na tũkamaria, no TikTok rĩ, ndĩngĩhota we ndũkũhota gũcontrol mwana waku ndagathiĩ TikTok, no wakwa rĩngĩ nĩ ekuoya thimũ yakwa na aingĩre TikTok nayo. Maũndũ marĩa egũkora rĩ, mamwe matiagĩrĩire gũkorwo me ma mwana ũtakinyĩtie mĩaka 80 18. Na ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, Na rĩkorwo yahingwo. Ndacoka nderwo atĩrĩ, kũrĩa South Africa, Cape Town rĩ, na Cape Town ithe ndwakena kũrĩa South Africa, nĩ gwathondekirwo gĩkundi gĩa borithi gĩtagwo Metropolitan Police, and they were able to bring down crime, tondũ South Africa nĩ hĩndĩ yarĩ crime capital, kwanja Joburg. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, tũngĩthondeka Metro Police wega rĩ, ya Nairobi rĩ, na ĩmanĩnjwo wega na ndĩgakorwo ĩna itanya rĩa kũhũra andũ rĩ, nĩ ya kũnina ũremi na kana maramari rĩ, no ĩrute wĩra. Rĩu ya South Africa yarutaga wĩra na kanjũ Niĩ ndiũĩ ũrĩa ya kũu Niĩ kanjũ ndiũĩ ũrĩa thigari cia kanjũ ya kũu ihana atĩa? Ndiũĩ ũrĩa South Africa Tondũ kũhana. ndĩrarigwo ũrĩa thigari cia kanjũ ya gũkũ ĩkũrutithania wĩra na National Police Service. Ĩ Njoroge, nĩ ũrakora kanjũ ĩkĩnyitana Rĩmwe rĩake. Hey. Marutagwo kwa andũ acio a thigari cia kanjũ. No kwandĩkwo mandĩkagwo. Kuma kũ? Ngĩcokereria mwĩroreri, tũkorwo na mheshimiwa ndagĩtarĩ wa Cira wa Karani, mũmbunge wa Laikipia West. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Na nĩ itha warĩkania na mũndũ gwĩtwo Wacira wa Karani Kamau rĩ, ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Francis Ngũgĩ, tũkĩrora ũhoro wa ũgwati wa kwĩyathĩrĩra ndawa. Nĩguo. Kwĩyathĩrĩra kana self medication nĩyo tũgũkorwo tũkĩrora. Kwĩrigita tota kwĩrigita. Ĩ, ta kwĩrigita. Ta kwĩrigita. Wakora Kamau na tũtawoga nayo kora. He tũtũ ĩ, Kamau wakwa nĩ araturwo nĩ igego. Kumbe ti cia igego. Ona he kaũndũ ndaiyĩrwo harĩa, ndaiyĩrwo thiri harĩa TikTok, harĩa YouTube, atĩ kũrĩa TikTok ũtukũ it's a mess. Atĩ ũtukũ no thiĩ tũtoro tũtũkagĩra rũcinĩ tene, maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka kũu ũtukũ kaciume nene. Nĩ hingo. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria.